nĩ atĩ arĩmi a Baringo ya mũhuro matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa maĩ ma mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura kwaraha mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi acio maratara hathara nene, amwe makiuga matiũrĩa makarĩha marũni maroete nĩguo kũrĩma, kuona mwĩhoko wao ũrarĩ magetha-inĩ ma indo iria marahandĩte. Tiga mĩgũnda, aikari no marakaya hathara ya gũthererio kwa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanagia matũra matiganĩte mwena ũcio, rĩu makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie gwaka ndaraca ĩngĩ. Ndogo inasaidia wakulima sana na tumeathirika ya kutosha. Ukiangalia ng'ambo ile kuna mashamba nyingi sana mpaka Longewan na ng'ambo ile, na hii bridge inasaidia wakulima ambaye wanafuka ng'ambo ile kwenda mashamba zao, watoto ya shule ambaye wanakuja kutoka Longewan wakikuja Elngairwa Primary School. As you can see how it has destroyed our lands. No food, no any work we are going. Na tumekuwa tukilima kwa amani, hakuna shida, lakini leo hii tumekuwa affected sana. Kwa hivyo tunaomba serikali iingilie kati, kwa sababu hapa ni kitega uchumi ya Marigat, kitega uchumi ya Baringo County.